nyuma na baito ya ndumiriri. Mugeni wakwa ti mugeni maitho-ini manyu ni mumuonete haha agithoma mohoro na agika tafarira itiganite thini wa Kiheo TV na niwe tuko tukirunga nake maundu matiganite. Surprisingly etagwo Wanjiko wa Mwangi orotani kogo Wanjiko wa Mwangi, karibu sana. Nithenge muno. Yes. Yes, abogethie mwiroreri tondu ndui mugeni magithio uria magithagia mwiroreri wa Kiheo TV amukira ngeithi ciakwa rucini rwega gakihoka ni murakiraririe thayo na mwakiroka thayo na ngakigwa ndikite ona makiria gukorwo tukinyitanira hamwe nawe thini wa ugithiruka tukorwo tukiaririria maundu magitiganite na makiria njuragano ya airetu kindu tukoretwo tukiona gikiyumiria mahinda kwa mahinda. Yes. Asante sana. Na tondu wi haha na wi muiretu nikio wi haha tondu wi muiretu tukiambiriria Scarlett Wahu Starlet Wahu tiritwa rigeni kuri a Kenya muno kwa ihinda riri tukiambiriria mwaka mweri uyu turi tariki 7 niguo ndeto ya Starlet Wahu irakorirwo ikiyumiria egie kuragwo kwa Starlet Wahu na arakorirwo akiuragirwo thini wa nyumba ciretwo Airbnb niguo iria kurikana na MC Keheri aruga andu agicagi mareciria Airbnb ni mukawa niguo kana ni nja ya bururi wa Kenya okorwo gitutaririe kurikana nawe ici nyumba ri Airbnb kurikana nawe nyumba iriko ici ni nyumba riri tugende cia gukomwo iria andu makoragwo magikombora tofauti wacio na rojingi kana na hoteli ati ni cikoragwo cihana tari mucie nyumba ina kindu ina riko ina ungenda kuruga kanyamu ina rumu ya gukoma na koguo ni ta nyumba ya guikara no cigakorwo ciakitwo cia gukombora koguo riria mundu okoro ega thafarini na arakenda guikara ta mucie bado ici Airbnb nicio makoragwo magikombora koguo andu agicagi matige gwiciria ati twari uhoro wigie Airbnb ni kuga ati ni mukawa ni mukawa fulani ti mukawa fulani Airbnb tiretwa ria githungu muno ni njui githungu nikio kirarehe tatanishi kirarehe thina haria andu agicagi no Airbnb ni ta lodging kuri andu aria mataranyita no tofauti yayo ni ati nyumba ici ciretwo Airbnb they are more spacious niguo na yena ka privacy fulani kahana kanyumba gaku na andu aingi aria marahuthira Airbnb maracihuthira na njira iri tagiriire kuona Starlet Wahu tukiambiriria nake arakorirwo akiuragirwo thini wa Airbnb niguo mwena wa South B na kuringana nawe iguo gia Starlet Wahu tuguka hari ikuo kingi kia mwiritu uri ungi wa miaka 20 uria akorirwo akiuragirwo mwena wa Roysambu no airetu aingi ni meyumiritie na andu aingi ni meyumiritie na gukorwo makiuga airetu niyo mena mahitia anake niyo mena mahitia kuringana nawe no ufati gukorwo akioroterwo kara reke tuge atiriri thaici hatire mundu tungiorota tondu twajia blame game tutiriona kihonia ketuge maybe no uri andu eri mangitikira gukorwo magietha gikeno kiao koguo tutingiaja gukiuga muiretu niwe wina mahitia na ihinda-ini riri tukiri twakiaja gukiuga ni muiretu ri tukumuorota na njira ya aragiragia gwetha mbeca na haha ri niguo riu ri twamuorota ri ona mwanake ri ona kiarendaga gwikenia kimwiri koguo twanjia kuorota muiretu hatire fata tukorwo tukigirira mundu mwe mahitia reke tuge ni mahitia ma andu othe gukiona ati othe ni manyitanire na maybe magithie nyumba yo ri reke tuge maybe Njuragano ndirari meciria-ini mao maybe no uria maragithire marakorwo na ngucanio iria yagitumuka gatagati kao maybe mwanake arakiriga gukiriha tukiuga kana maybe muiretu arakianjia gukiuga haicirio gathogora no abatirio ni undu wa maundu magitiganite koguo tutingianjia blame game reke tuge mahitia ni mandu othe yeni na kuringana na uthuthuria rakorirwo ugikwo ni maabitha a borithi Starlet Wahu arakorirwo agikua kumana na gukorwo akiura thakame muno ni gukorwo ni arakoretwo athecangwo haha hetagwo atia kiero-ini kiero-ini arakorwo agithecangwo muno so kuringana na uthuthuria uria wambikitwo wigie gikuo gia Starlet ni arakorirwo agithikwo ni family yake na ona gukurakorwo gukionekana akenya mena mawoni ngorani niki arakorirwo agika thini wa nyumba ngucire mwiroreri ni urona mbica cia CCTV iria uronio ni mwerekeri witu television-ini yaku kwa ihinda riri
atiriri ucio ni starlet wa hu mena uria urerwo ni arakurirwa kimuraga niwe John Matara John Matara uria nake kuringana na airetu aingi ni akoretwo agithie na mbere na wira uyu niguo kwa ihinda na airetu angi makeyumiria makiuga nie I have an encounter na John Matara kuringana nawe ni urona ndeto ici tari ciama kana ni ciama heni kana ni undu riu ni undu we public in the public eye ni guo riu airetu ayangi mareyumiria niki matararagia hau gabere reke tuge atiriri ni uria gukoragwo atiriri kamuira kindu kiumireri no muhaka gukorwo na the center niguo ikorwo igiuka in the limelight reke tuge maybe ona ya gukorwo starlet wa hu ni muiritu uikaine niguo ni muiritu wina ngumo gukorwo ni mwana wa kuma family iuikaine guku bururi-ini kogo ayagiri ni andu aguku thi na gukorwo ni kureyumiria andu makeyumiria makauga twana shemania na John Matara na ingi maroka ginya na proof ati ni mari mashemania kogo John Matara akionania niwe kinai arekaga kana arakoragwo akihuthira njira ino ya gwetha airetu gukorwo akimaiya so ingi maraugaga marakoragwo mugathie mukanyitana maybe agetua agoka na andu angi akamafora akamaiya indo ciao angi akamaita no akiona kana agikorwo atiriri yarakoragwo akirongoreria agakuhenereria kiria arakienda no agikinya ku tondu andu ingi marakiuga ni arokaga ta mundu wina besha he life iria arakoretwo akiganja kogo maybe airetu aingi maragwaga mutego-ini wa gwetha besha tukirora muturire ni muritu na maybe mawira gutikire kogo andu marakigeragia mundu ni arakigeria kwimathira handu hake na kogo reke tuge atiriri thaici turona airetu makeyumiria tondu already riu ni hakoretwo na limelight tondu okoro hatigire hatire uria ni he muiretu raugire atiriri ni athiete na akahura kiria ceceni-ini ya borithi cia John Matara makiria ma mieri mugwanja no hatire undu uragikagwo kogo maabitha borithi tukiuge maybe riri ni maramairirie na kogo niere riu tanie okoro ni ndi hau ri maybe ngireciririre ndathi kuripoti ri andu makunjoya atia kindu kia mbere ndathi ku report ngurio ni kiturekaga na John Matara nyoba mwihingire koguo ri ona were maybe mundu agetigira uria agukorwo akionekana nginya gukunja that's very true na kuringana na andu aria marathi na mbere na gukorwo makiaria uhoro wigi ndeto ino ni gukorwo ati andu ingi ni maroya airetu na njira iria tagirire na makahuthiriria uhoro wigi muoyo wa mwana wa muiretu tondu andu ingi marauga angikorwo ni uhoro wigi last year mwaka muthiru turakorirwo tukiaria uhoro wigi njuragano ya mwana wa mwanake urakorirwo akiuragwirwo nyumba no uhoro ucio uroyo na ndeto na uritu munene muno no kwa ihinda riri ukatwaria uhoro wigi mwana wa muiritu gukorwo akiuragwo andu marawoya na uhuthiriru makauga mahitia me kuri muiritu uyu arekaga hatia nyumba iyo niki arekaga kuri mwanake ucio kuonania ati muoyo wa mwana wa muiritu ndoererwo no ritu muingi kuringithania muoyo wa mwana wa mwanake kuringana nawe nima andu ni marahuthiriria uhoro wigi gikuo kia mwana wa muiritu niguo tondu ariri tukirora mwaka muhituku andu nginya ni marurunganire bara ni undu wa gikuo kia mwanake umwe nginya ateti na kindu kiu gigikorwo ni kiarihwo muno na ni kioererwo ona makiria no thaici ri ndiwe kana ni uria tuge ni uria gukiri in the mind muiretu ni niwe wina mahitia kana ni naive kana yeri ni tamarari nayo ya guthi gwetha mbeca kogo riria turona muiretu akiaga kuoererwo no ritu ucio nikio rona nginya ciko ici cigicokera tondu okoro ni kingiroirwo no ritu ya scarlet ndigwiciria ni kungiracokire gukionekana gikuo kingi no tondu ona uria woragire starlet tutionire akioerwo makinya marituri nkiorona nginya mundu giko gikigicokera ringi kogo reke tuge atiriri muoyo wa muiretu onoko ona mwana wa kahia koretwo agiteta akiuga muiretu wa mwana wa muiretu ni akoretwo akiyukio makiria hakinya ni hahari turakorwo tukirora turatwara meciria mwena uria utagirire tugakorwo tukirora ni nie muiretu ndirendaga gwikenia ini na kogo I think kuri andu aria othe maratuthikiriria rucini rwa umuthi ni ndirakuria woni waku ni uriku wigie
njuragano ici ciina Kiriga ikoretwo ikionekana guku bururi-ini njuragano ya Starlet wa hu na muiretu ungi akorirwo akiuragwo mwena wa Roysambu tokinya hari ndeto eno ya Roysambu nigetha tukiaririria makiria no Starlet wa hu ni arakorirwo agithiko aroma makwega kuraga na tukauga ati uthuthuria nturehoka ati ni gukorwo ukiambikwo ona makiria gutigirira ati aria othe marakorirwo magikuruhanio na gikuo giake muno John Matara ni gukorwo agikinyio igoti-ini na atacukirio makinya marumu ma kiwatho no kuri mwana wa mwanake uyu urathi na mbere na ukora gitabania giko giki ni njuragano ciina magigi nima muno tungikinya hari kwaririria uhoro wigi giko kiria kirakorirwo gikionekana Roysambu ni njuragano ina magigi muno hihi nyureciria tondu kuringana na Kenya aige tokorwo andu aya they are depressed tokorwo andu aya hena maundu maramagia nigetha gukinya handu ati ukoraga mundu na njira ihana teyori niki giki kiratuma kana niki giki kiracungiriria mwana wa mwanake gukorwo agitabania njuragano na njira ihana teno reke tuge atiriri nima no ikorwo maybe ni maundu maria marakigirira na igakorwo haria ahota kuona handu ha kwirutira marakarari akaruta na njira itagirire kogo kana igakorwo ni hena hatred ari nayo kana anekwo kiundu ni muiretu ungi riu ri akageria kwirihiria no agekora arerihiria na mundu very innocent mundu tagirire gukorwo akihitukirio kiundu ta kiu tondu uria twakionire Starlet wa hu akiuragitwo ni ukuonania atiriri ni mundu utari na tha ni mundu utari na undu thiini wake tondu ironekana arauruta na marakara ona muiretu uyu ungi ukiona ni tari ugithinjwo na kiria ri ni kuonania atiriri tutikuigirira ati maybe ni kindu kinini ino ni kindu kirauma na ngoro tondu ingigakinya handu woya kahio wajia kuraga mundu wajia guthesha mundu uramuthesha ya mbere ya kiri na ya gatatu ni kuonania atiriri wina moruru thiini waku na kiria kirakuria thiini nikio kiratuma ukorwo ugitabania giko giki na uru kuona ni hari bata ona makiria tukoretwo tukiona nginya mbeu njithi makiruta muoyo makiuga ni thogora wa muturire makauga ni marahinyiririo ni muturire wagi wa mawira kuona ni hari bata basi okorwo ni thirikari ikorwo ikiarira mutaratara wa gukorwo makiariria mbeu njithi mwana wa kahi akoretwo akiuga ni atiganirio tondu hakikinyire handu tukiamba gukiyukia mwana wa muiretu niguo gukigiririria wohi wa nda cia tene mwana wa kairetu kiaga gugithomithio tondu tukiambiriria tukimenya kihumo-ini teneri mwana wa kahini oetwo na nditi na akoyo no ritu koguo ngagiciria riria makionire ntari gutiganirio nikio mena moruru maingi ngoro-ini na ni kindira kiuga ni hari bata andu magakorwo makinengerwo kanyaga gukorwo makiaria niguo mundu akaruta moruru maria ari namo na hatire bata ukirihirie na mundu ungi okorwo ti wa kuhitirie niguo ti bata wa kwirihiria na mundu ungi angikorwo ti wa kuhitiria na ndeto ya kuoya airetu othe the same tondu ngwiciria ati wahitirio ni muiretu umwe ugeciria airetu othe mahana uguo koguo angikorwo ni Wanjiku uyu urakorirwo agikuhitiria ukaruta marakara ma Wanjiku nawe na Wanjiku uyu ungi ugeciragia ati airetu othe ni the same ohoro wigi gikuo kia Starlet ngwiciria ni gikuo kirakorirwo gikiyumiria na kumakia andu muno tondu we just entered January like it's a new year we are still in January na ukoneka maundu megie airetu gukorwo makiuragwo just this month ata tujamaliza January ni thiete na mbere na gukorwo ikionekana muno akuringana na uthuthuria uria wambikitwo kwina airetu angi eri aria mathiete na mbere na gukorwo makiandikithia ripoti cigie their encounters na John Matara thiini wa ceceni ya borithi na gukorwo magitithiriria ona maabitha a borithi no thuthuria makiria uhoro-ini wigie gikuo gia Starlet no John Matara akorirwo akionekana ari thibitari-ini ona nigetha aikio ngono akorirwo thibitari thibitari na ena kahio ati athecetwo nda na kuringana na uria kurerikana na kuringana na maabitha a DCI aria ni uthuthuria marauga no ukorwo John Matara arakorirwo agitheca na kahio nigetha onanie ati it was a form of defense akiuraga Starlet
Yes. Oyo ni woni wito mwiroreri ti woni wa Kiheo TV kana woni wa kambuni. Oyo ni woni wito. Ithu aria twi haha muthenya wa umuthi. Na kuringana na riboti iria turathi na mbere gukorwo tukiamukira kuma kuri maabitha a borithi na kuma kuri uthuthuria uria urathi na mbere na gukorwo ukioneka. Tokorwo John Matara kuringana nawe riu. Ni makana ni mahedi uhoro wegi we gwithecanga nigetha ahingiste uthuthuria onekane ati this was a form of defense Njuraga Starlet. Yes. Kindu kia mbere ri uria turariganirwo ri kwina CCTV. Niguo. Na CCTV cironania Matara akiumari ari mugima. Na ndari muthece handu na ndauraga thakame. Kwanza umire igirire gatauro ngingo. Ena gatauro. Ena gatauro. Koguo ri we gukorwo akionekana thibitari wa Mbagathiri. Yes. Athecetwo ri ate tuge ni kugeria kuhinga evidence. Yes. Niguo ikorwo akinye gotini akiuge atiriri twakinyire handu tukorwo na ngucanio na muritu uyu na nie kumutheca gwakwa ni de protectaga. I was trying to defend myself. Yes. Woni wakwa ni undu wa maundu makiria ona mari angionete. Niguo reke tuge atiriri Matara ri ni gwitheca kana ni gwitheca ni wakorwo agikakiriri akoro akirituhia uthuthuria niguo riu ri yaje ukionekana tondu ariri ona uria kurerikanaga ri uria kahio kau kamuthecete ri ironania ni kuma it's not a forceful ndironania ni mundu guthecetwo ni mundu ithecete tondu no menya riri hena difference rira ndagutheca tondu gutumira a lot of force niguo ngoro ngigutheca no rira mundu etheca kuna ile force kidogo tondu no ureonia no uretheca koguo reke tuge atiriri uria Matara arakorirwo agikari ni kugeria kuhitha na ni kugeria kwihitha niguo riri no menya riu rita akinyitwo akwamba ukiuga ni arakiamukira urigiti atwarwo igoti-ini akiuge kuguru ni kwa kana danirare hethina ni agirirwo gugithie thibitari koguo ni kugeria gucokia cira na thutha niguo ndagakorwo agitacukirio makinya maruru na gukiona ati ona hena iretu angi makiukite na maundu ta maya ari ni kuonania John Matara ni agirirwo guthuthurio ona makiria thengio muno gwiciria mwiroreri ni wakorwo kiona mbica icio mwerekeri witu na cokere mbica ya CCTV iria ironania John Matara riu akiuma aigireire gatauro ka white riu ni kuma rauma from that apartment riu ni guthia na kuronania ona andu ni amaku aria turona hau around him ni maroneka there is something orumate Airbnb na tauro arafu riri atigire murango watigirwo wahingo ingiari mundu wagiragia kujidefend ona ndungiciria kuhinga murango tondu kuma ihenya ukorwo ukiura gwetha uteithio na ukionania atiriri ndakorirwo akira andu aria acemanirie nao lift-ini ati kuma kindu na kuma no ni kuonania ni mundu wagiragia kura kuhitha mahitia make mundu ratiga ahingite ginya nyumba ni mundu uronania ona umenya atiriri ona Matara niguo akinyitirwo thibitari ri ni kwagirirwo kuonanio ahuthirire ngari iriku kumutengeria tondu mundu thecetwo kahio ndungitwara maguru yeni kuma South B ginya thibitari kuri ara wa Mbagari ngwiciria that's a very long distance mundu thecetwo kahio gukorwo ati ni aretwara ginya thibitari na gwitwara maguru ngai mbere reke twehoke maabitha a borithi ni megukorwo magika uthuthuria na njira iria yagirire ucio niwe John Matara hau ngwiciria ni wakorwo kimuona na ngwiciria twehoke ati maabitha a borithi ruhonge rwa DCI itikira igwika uthuthuria na njira iria njagiriru nigetha ona moyo wa Starlet wahu uguruke uhoro kihoto kionekane niguo tukwihoka tugika hari riu kiria kina Kiriga ona makiria Roysambu Roysambu watu wa Roysambu bwana asifiwe tondu riri tutiratheka ni undu wa kindu kingi ni kumaka tondu turarigwa atiriri gikuo kironeka atia na njira ya unyamuto ati mundu no oragwo na atinangio tucunje ntari nguku na ni muoyo wa mundu mwana wa mundu sister ya mundu mwana wa miaka 20 akoragwo mwana wa Roysambu in the same Airbnb
reke njuge ni ona ndambire kumaka tondu ira nguciria ni ira aciari a muiritu magithie gukirora mwiri kurerekana mutwe nduri uronekana kogo ni undu riri ni kindu kironania this was something planned. Yes. This was something planned na ni njuragano utangimenya kihumo kiaguo. Yes. Na makiria ringi ukionekana ni akionekana ringi BNB si mucie wa mundu na riu undu uri urekira Kiriga makiria njuragano ino ni ati gutire saini yoyothe irironekana nyumba-ini iyo ya BNB ati niko muiritu aroragiirwo niguo no mwiri ni tucunji wi kanyore moguru kado wi kanyore mothe kanyore dustbin iria ya kuria thi niyo mwiri ucio urakorirwo ukionekana ni uhoro wina kieha muno ati mundu no oe muoyo wa mundu uri ungi na thutha wa kumuraga tuge thutha wa kumuraga tondu tutiui niguo kana arakorirwo akimuraga na njira ya kumutinangia kana ni thutha wa kumuraga rigu aramutinangia tutiui no thutha wa gwika guori ukageria ukoro kioya nginya the body parts kuthie kuhitha no gacite dustbin muoyo wa mundu o ni mwana wa mundu muiritu munini mwana wa miaka 20 yes mundu rarikirie form 4 na ndigwiciria ni arikitie course imagine ucio maybe college college kwa ihinda riri no akoragwo na njira ya unyamu na njira ihana teo konania there is so much in our society ire ifati gukoro to be rectified. True tondu agikorwo mundu no onage mundu uri ungi na njira teo ri we have a rotten society very much ono kuonania ati we are living ihinda-ini riria mundu atari tha na mundu no uri ungi niguo na ihinda riri niro twiragwo nginya bibilia-ini ni mahinda ma muthia niguo mahinda ma muthia ati mundu no orage mundu uri ungi amutinangie na thie na mutwe tondu mutwe nduronekana nginya kwa ihinda riri nginya igakorwo igikira riri yes ciuria nyingi ino no njuragano ya kawaida tutingiuga ha muiritu ni kindu arendaga tondu ariri okorwo ni kindu arendaga mwiri wake ungiri hau wothe no handu turona he icunji cia mwiri ciraga igakwira igekira ciuria nyingi na makiria ukiona nginya aria marekuirwo gukorwo matabanitie giko giki tia kuma bururi wa Kenya niguo apparently kurakirikana ni akuma bururi wa Nigeria na uthuthuria nginya ira kurakorirwo umwe ni arakinyitirwo mwikuirwo umwe ari kiharo-ini kia ndege akigeria uthie nja ya bururi wa Kenya mwikuirwo umwe yarakorirwo agikio ngono ucio murona hau mwiroreri ucio niwe mwikuirwo munene ni agicokia cabi cia Airbnb tondu irigagwo handu gatuka-ini ucio niwe mwikuirwo munene ndari aramenyeka ritwa riake na the intention behind the murder itiri ramenyeka no tukihoka ati mafitha a borithi ni megukorwo magika uthuthuria na njira iria yagirire kiuria kinene ona thengia wa family ya muiritu gukorwo ikiyumirira kuga they have identified the body this missing part mutu wa muiritu uyu yes wiko na the intention behind the murder ya muiritu uyu iraririko hau kiuria kinene ni kiu na tondu andu aingi ni meyumirite na gukorwo makiaririria ndeto ino ri it's still a wonder ati guti mundu uramenya the intention behind the murder ya muiritu uyu tondu ni muiritu munini yes no ona thengia wa kuga ni muiritu munini the intention behind that murder is yet to be known aroragwo kana arakorirwo akiuragwo nigetha ki niki giki kiracungiriirie muiritu wa miaka 20 gukorwo akiuragwo mwiri wake gutinangio no gateo dustbin-ini na there is a missing part from her body kana tukiuga atiriri maybe mundu uri uragitabanirie giko gikiri arakigeragia gukihitha mutwe tondu mutwe no akimenya it's a very big part like tungihuthira guku identify kogo maybe magakigeria gukihitha mutwe uyu nigo muiritu uyu ri ndakambe gukurikana no ni wao na ni wakumako nigo gukorwo atiriri nigo gukorwo na ihinda iritu ya kugeria gutuithia kana gukorwo mundu akimenya muiritu uyu ni wa mwena uriku na
Nudo very funny. Gukiona ati riria muiritu toyu orago. Muiritu munini uguo na makiria ukoro oragwo. Namenya reke tuge atiriri igira korirwo ekwirwo anene ni akuma bururi wa Kenya. How nturagikoro tungejaribu kujoin the dots. No ukoro ati ekwirwo anene ati akuma bururi wa Kenya ni undu urekira nganja makiria ya Njuragano eno. Na muthenya wa ira ginyagia gikundi ya kia gwataniro ire koragwo magitetera ihoto cia airetu na atumia marakorirwo makiuga riu ni hagirirwo gukorwo hagikirirwo uritu makiria. Ukiona atiriri kana tukiuga atiriri maybe gikoge mundu uyu rakorirwo agitabania giko giki aronire an easy way to escape ni kuhuthira Airbnb tondu ni wakiona na hagikorwo already harari na giko takiu. Koguo ri akageria no menya reke tuge andu ni mathomaga na ihenya na agakorwo akiona igiko gya starlet wahu ukorwo kironekanire Airbnb ni ri agakigeria gukiurira mwena ucio nigo gukorwo kwina thina thini wa nyumba ici cia gukombora. No ukiona atiriri giko giki gitina tabanirio nyumba-ini iyo tondu nyumba iyo ironekana ni theru indo ni bange uria cikiagirire gutironania ngucanio. Ugo ni gukiuga atiriri mundu uyu ri aratabanirie giko kundu kungi tondu ni kungire na signs of blood and everything. Aratabanirie giko giki kungi aroka gukihitha hau nigo tukorwo riu tutigwo ithu ta bururi we are living in a surrounding of Airbnb. Riu ithu tugutigwo tukietha thina wa BNB ni uriku tukariganirwo twagirirwo nginya kurora niki kiratuma airetu makorwo makiuragwo. No ungirora kuringana na ndeto iria iyumiritie kumana na the manager wa the Airbnb mwena wa Roysambu ni kurakoretwo kwina blood stains stairs kuma from that Airbnb kwina blood stains na blood stains nicio irakorirwo ikimerekeria kuri dust haria mwiri urakorirwo ugiteo wohetwo na bed sheets na maratathi riu mamenyore maratathi maria andu makoragwo makinengererio makuiga takataka macio ndimo mwiri the black ones. No kuringana na uthuthuria the motive behind the incident is yet to be known. Uria twakorwo tugitariria kiria kirakorirwo gigicungiriria kana muoroto wa muragani wa kuraga mwiritu nduramenyeka ritwa ria mwiritu itirarekererio kuri muingi no family yake onayo nirikitie gukora ikiyumiria na kuga uyu ni mwana witu na ngeyuria kiuria kinene tondu riu family ni irakaya ona starlet wahu tugicoka horo-ini wigi starlet ni arakorirwo agithikwo na njira ya naihenya muno. Na family ndirakorirwo onekiaria na nitwe ni family yuikaine ndirakorirwo ikiyumiria kuga anything about the death no na family no ya mwiritu uyu turamenya no ona makirite oro utiri urenda ona kwiyumiria na kwaria ndeto ino uhoro wigi airetu na gukorwo ona makimenyerera na makamenyera ginya family ciao ungiuga ni atia tondu ngwiciria andu ni uraconoka niguo uguthi kuga ati uhoro wigi mwana waku ni uragwo kwanza na makiria nyumba-ini ya Airbnb kuringana nawe tondu wi muiretu munini nikike airetu maragira thini wa Airbnbs na gigacungiriria ginya kuragwo gwaku na ninge ginya giconoko kuri family. Ketuge makiria kiria family marakihitha makiria ni giconoko kia mwana wao oragirwo ku na gitumi kia mwana wake kuragwo no reke ketuge atiriri ni hari fata ketweherie giconoko nigo turigiririe kana tuhonokie mwiritu ucio ngi muturire-ini turi andu ni makihimbiirie ikeno na maundu magitigarite maybe ona mundu uria wakorirwo akimwita thini wa BNB kiria arongoreire kana the motive iria amwitire nayo kana undu uria amwirire ndiari ati mathi gwika no maybe the question is kwina Netflix and chill maybe akimwirite okay ithu tuthi tukionere to relax tukoro tukiona ka movie tukiaragie kana gakorwo atiriri no uria ungikorwo ni mundu urenda ni mundu mwacemania na akwira atiriri handu ha gucemania mukawari nduke gwakwa
todo BNB shishike hana mushie Yes. no tukiuge maybe makiria ino ya muiretu wa Roysambu ehana apartments andu maraikaraga ku kugo no ikoro maybe not oria makimenyanire social media Yes. na maybe mwana kesho kana andu acio makimwira ukatushemanie twaragie tumenyane kugo no ikoro kiria ithuothe turagiciriria tikio. Yes. No ni hari fata tutige kuhitha giconoko giki tutige kuhanyukia tondu riria twahanyukia ni gukiria turakiria riria mundu agithikwo na ihenya ni kuga ndurenda anything to do with that matter. Yes. Na riria wakiugo ni kuonania ginya ndurenda shira ukoro ugitafanio tondu no menya ni kukiagirirwo gwiko indo ta postmortem ure mundu ucio agikorirwo agikona ki kugo riria twahanyukia turageria kuhitha na riria twahitha nikyo turona giko gikigicokera. Yes. Kiria kinene kiria akenya menakio ni uhoro wigi uthuthuria ni ugukorwo ukiambikwo na njira iria yagirire tondu ni tuonete mahinda kwa mahinda riria twoka ni uhoro wigi tureterera justice to be served uhoro-ini wigi guku kia mundu ni ukoraga uthuthuria ni utikire a very long time ni urekururia muno na andu makariganirwo tondu twaragia thikũ 2-3 tukariganirwo uhoro-ini wigi gikuo kia mwana kioria we mentioned earlier uhoro wigi gikuo kia Jeff ni urakorirwo kiario muno no urashoka urathira ugikirwo ori ginya muthi uyu utire uwi if justice for Jeff was served nima ginya muthi uyu umuthi ni tukwaria uhoro wigi Starlet na muiritu uyu ungi no thutha wa mieri igana nari nituko tukimenya if justice was served if John Matara ejera kana ni atia if oyongi ni gukorwo agitacokirio makinya make watho gwiciria kuri thirikari na ruhonge rwa DCI aria maratafanio thuthuria thi na mbere na gwika uthuthuria mamenyithie muingi mamenyithie muingi uria uthuthuria uyu urathi na mbere na ukorwo kiambikwo nigetha andu aria mena mitugo makorwo makimenya maundu maria marakihandika na makorwo makimenya ati thirikari ni gukorwo igutacukiria makinya ni maramurikwo tondu hangikorwo ni tukwaria twarie tucoke uhoro uyu uthirire thi gwiciria nikio mundu akoya ginya that step ya gutinangia ginya mundu thutha wa kumuraga tondu niowe mukwaria thikũ 2-3 afu kindu kiu githikirwo mai mtaongea siku 2-3 nita trend siku 2-3 after 2-3 months uhoro uyu wagithira turayo uhoro ungi to kuri thirikari njire tana ria kuri thirikari ri gukorwo riri kuna ruhonge rwa DCI ekirita riri tutikarore the power of money and the power of people niguo eketukoro tukirora miri ketukoro tukirora muoyo wa mundu niguo riri niguo turigiririe maundu maya gukihanika na maafitha a borithi reke tutige kumairiria reke gutiga kutunengera just for the few days na riri no menya kindu fani ni ati okoro horo uyu ndungirarehwo in the limelight in social media tutigiramenya maundu maria marakihanika koguo ni hari fata maafitha borithi magaikara maki update ginya media nigo twakimenya atiriri uthuthuria ukinyite ku nigo ginyagia tukorwo tukirora maundu magitiganite tondu riria twamairiria riria gwathi ati ni gwakirwo riria tukaririkanio ringi ni giko kingi kiria gikahanika tugakorwo ringi tukiririkanio ni giko kingi tondu wa Jeff twakorirwo tukiririkanio ni giko kia Starlet tukiririkanio ati he mwanake woragirwo mwaka muhituku koguo maafitha borithi reke yo thuthuria wiko ethai kihoto reke ituririre mioyo ya andu reke tutige kuhithirira reke tukorwo tukirigiriria gwicokera kwa maundu tamaya tondu ni maundu mena magigi na maratwara bururi in a very bad picture koguo ri tondu ona riria maybe agendi magiuka angiona ni magwitigira guikara maybe BNB Airbnb na guthukiria ona andu aria ega tondu ni njui kwina andu aria ega makoragwo maki operate Airbnbs kwina andu aria marutaga wira wao na njira iria yagirire koguo gaka
kawaru koru kamwe ko karathukia ngonia nyuma yao ko karahafuthia ciothe. Yes. So andu aria mararuta wira thini wa Airbnb, I trust kwina andu aria mararuta wira mwega, kwina Airbnb njega. No way as a customer ni urathukiria mundu uyu wira, tondu ngwiciria ona uyu wa Roysambu gutire mundu ungienda gukora agithii that Airbnb ni mo ngitikira guthie ona kindu kingi netiriri mwene BNB thaici turaria ejera imagine akiruta wira, imagine maundu maria makihanike, ni mundu very innocent. Ona uyu wa South B the same thing. Exactly. So imagine he andu marathukiria andu aria angi nginya wira their careers ni undu wa mitugo yao. Angikorwo wi mwanake na ni urathikiriria muthenya wa umuthi, angikorwo muiretu ni arega kiria urenda, please tiganake, reke athie, reke umagari reke athie tu. Ucio ni mwana wende, ni sister ya mundu, no akorwo mamu wa mundu, please reke mwana ucio athie. Na angikorwo wi muiretu hau korwo wa kwihunga onawe wimenyerere. Angikorwo mundu muracemania nake for the first time uretekera guthie Airbnb niki ndugetekire meet in a public place, thie hoteli, thie mukanywe kahua, thie mukanywe kahua na akwira tuthie Airbnb run. Yes, this is from fellow ladies. Airetu anini. Na no gwe mutego-ini because maybe you are naive or something. But ndugetekire. Niguo ni uguthi gukua. There is that ni utakufa vibaya wewe. Utakufa vibaya wewe. So please kuri airetu na itekira kuruta wira na moko maku. Niguo tiga gwetha mbeca cia na ihenya. Utire kiega kiumaga hega. Nema utire kiega kiumaga hega. Kuri airetu please ruta wira na moko maku. Ruta wira na moko maku. Kiu kinini we nakio iganira. Tiga gutengerera ciana ihenya. Tiga kurira ari mbeca ciana ihenya. Please iganira na kiu we nakio. Na ngikorwo nduri thie uhoe mundu kana toginya uthie Airbnb, toginya uthie kundu kungi kuruta mawira mangi, please wehoge wimenyerere na tuge iguru wa mothe Ngai atuteithie, Ngai atugitire. Moyo ni wa bata, please tutigetekire kuragana anake airetu, please tutigetekire kuragana. Ciugo ciaku cia muthia tukirikiria, ciugo ciakwa cia muthia Ngai kiritana kuri mbeu njithi na makiria mwana wa muyetu. Tiga kwiririria maisha ma mundu ungi, maybe kia kiragutwara, maybe kana ni mundu wawe kwira atiriri hena mundu uyu joy, hena mundu uyu joy, tigana na mundu ucio wikaine ni mundu ungi. Ke tutige gutengerera maisha, ke tutige kugeria gwetha gacira kana ihenya, tondu riria wakigeria gugetha no muhaka uri hingo hau mbere, na wahingo ni ukumira. Ke tweterere go trust the process. Let me use that word. Ke to trust the process. Ke tukorwo tukiyethera, ke tukorwo tukimathira. No korwo we miaka-ini ya guthoma, okorwo muciari wi college etikira guthi guthoma, tutige kunyihia miturire itu tukigeria gwetha ikeno. Ke tukorwo tukimenyerera makiria, ke tukorwo tukimenyerera. Be your own security. No koro ukimenyerera na wiyende ona makiria ni hari fata wa kuyenda tondu maundu mangi maumanaga na ukoro kwaga ndureciria aba wecirie, put yourself first, wikurie twara muturire kahora na no ugakinya hari ukiendaga. Thengio muno makiria.